ndagithire kuria bush kayene ina ngiro kugeithia muno ni arahma ndararuta moko mihuko kaiguera gathite sehemu nyeti ndetia wa Joseri ngwa igitumanwo wewe mathaa ni mathire muno mbere time uthie thia na mathaa ma gucenjia ino ndio taginya kurugama mbere ya andu wega ndararuta moko mihuko tondu arathekera wa metha iguru ri akaba mwana ndiare na otherwise gonira rucini ndararuta moko mihuko no ni undu wa kunyururia uraikirio tumigue tunini kwa hada we ciaku ikunyita ni kunyururia no wahurire no kinjira njikire ya braki ati mundu ekira mubuto wahurire ndio thimo ndirahoria ngikore thimo ndirahoria roiga atia tabora sisi wajeraga ndiye twaria ni sisi twaririe na top tukiaria biu akinjira uria bangite aboekete muci tondu anga mwana ni athiete angako kimura eko guo top nduke tutinde nawe yakorire ni boekete tiga withondekera story yakorire ni muboeke ino story kila mtu athie retreat no wathiaga following day the same day nie ngimwira ati ndaririe uru ngimwira uka tuikare mucie nginya makinyirwo ni guthio aca reke njuge hakwa ya kinjira tiriri no ria turatire ndi uria tugutwakaga studio ngimwira ndionete na ndatumirwo TikTok ndirahinguka ngimwira tarenganie ni kupaki ndirapaki ndathi retreat akinjira thi retreat ko ngimwira ndathi home care retreat center ikoragwo kare na ngacoka Sunday hwaini akinjira tiga guthima hoyo ka guku gwakwa turugera tuhoere guku ukatuhoere guku imagine ndamwira goke tona ndathiaga kare niri tutwarane ai kai kahora kaira tere umire auka ngurugere ndigũkũgia ukago kiona roho wasitari kiuga nimekata roho hiyo ipeleke wewe na roho ndio rakimwaga ngiri buruare ciakeira kinyiha but I prayed for you. I had a very good muthoni wa Kirumba ni ingiriire gathemba ni undu wa nguo arekirite event-ini ingi arathiete kuratwika aretirwo na ihenya muno nikio atanahota gucenjia nguo kou ni gwitetera gwake arathiaga aikitie moko muka tondu mugutho uria arekirite ni uramunyitite muno na arari very uncomfortable na kuratwika ni ranyitite sehemu nyeti akiuga ona ndarahotaga kurugama mbere ya andu wega ni undu ndarari comfortable na mugutho ucio kuringana na uria uramunyitite na bado nona gabica-ini umunyitite fiu.